Atongoria a maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho ũkũgitĩra ciana cia airĩtu iria irĩ cukuru gũkorwo ikĩenderio ndawa cia gũbanga ũciari, makiuga ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũcũngĩrĩirie ciana ici kwĩingĩrania na ciĩko itagĩrĩire, gũkũ makĩongerera na kuga mathibitarĩ maya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. No tũhoe parliament itũ ĩthondeke watho wa kũgitĩra ciana citũ ũhoro wĩgiĩ ndawa. Gũtuĩke mũndũ anyitwo chemist akĩenderia ciana icio ndawa, nĩtũĩ nĩ maheagwo board. Kaĩ board ĩyo ĩtangĩregwo gũtuĩke mũndũ anyitwo akĩendia ndawa icio rĩ, ekwohwo maica ĩkorwo ĩrĩ funzo gũkĩra kũrĩ andũ acio ũngĩ megwĩka ũguo. Tondũ still hatiroka wega tondũ in fact na thaa ici ingĩthiĩ ndume mwana ndawa icio ta mwana ũcio no ekwenderio. Koguo no twende watho, thirikari itũ ĩrute watho wa kuga ndawa icio ũrĩa ũkanyitĩkana nacio, na ndĩna andũ othe mangĩũkanĩra manyitane ndawa icio nĩ ciao. Na tondũ tocio ingĩkĩendio chemist nĩgetha mũndũ agĩe mbeca rĩ, mũndũ no wendie ndawa cia ngũha nĩgetha ng'ombe citũ igĩthereme na kĩ, no nĩ atige kũhe ciana icio citũ ndawa icio cia kũnina ũciari. Makĩaria marĩ mwena wa Maragwa cukuru-inĩ wa Thangira Umoja kũrĩa megũcemanĩtie na airĩtu makĩria ma 100, atongoria aya a atumia maugĩte nĩ maranyita mbaru mwerekera ũrĩa mũtongoria wa bũrũri eriga kũheana wĩgiĩ gũthũrimwo gwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria ingĩkorwo ikĩheana motungata ma ndawa cia gũbanga ũciari kũrĩ airĩtu anini. Atongoria aya oho maugĩte ndawa ici nĩ icũngagĩrĩria mathĩna kĩhĩri kũrĩ ciana cia airĩtu, amu no ciĩkore ikĩgwata mĩrimũ na kana matukũ-inĩ megũka mekore makĩremwo nĩ kuoha nda. Tũkanyita mũtongoria witũ wa bũrũri Rais Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa araugire ciana citũ citikenderio ndawa icio, marenderio ndawa ciake. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ciana ici cingĩkorwo na mogwati ma gũkorana namo. Ciana ici no cithiĩgie mũrimũ. Ciana icio nĩ irerwo ũguo, na ndawa icio rĩrĩa anyua rĩ arigĩrĩria kĩ? Wa mbere ona ndamenyete kana nĩ akagĩa mwana na nĩ anjie kwĩkĩra ndawa mwĩrĩ. Nĩ tondũ ndawa icio ciathiĩ mwĩrĩ rĩ cikirie igũthondeka mũrimũ, na rĩrĩa mũirĩtu ũcio agakinya nĩ hagũthiĩ kũgĩa mũciĩ wake rĩ, nĩ aga mwana akoria ũ? Akoria mũciari. Kuona ica ikuhĩ namba ya airĩtu marĩ rungu rwa mĩaka 18 kuoha nda nĩ ĩkoretwo yongererekete, thĩna ũyũ nĩ ũnyitithanĩtio na wongerereku wa mbara cia aciari mĩciĩ-inĩ. Gĩtũmi gĩa gwĩciria tũke na sanitary towels kana kwarĩria ciana citũ na mentorship rĩ, nĩ kũigua ta rĩu atĩ ciana cia airĩtu ciroha nda rĩrĩa cigĩthiĩ kwĩyethera tũindo tũu, tondũ aciari hihi matiramahe mbeca kana matirĩ na ũhoti wa kũmagũrĩra indo iria marabatara. Handũ-inĩ ha Njata TV, ngetwo Wacuka wa Kĩari.